Kaunti ya Murang'a nĩ kũmwe gwa kũrĩa bonathi ya macani ĩrarĩhirwo wega gũkĩringithanio na mĩaka ya nahau kabere. Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kĩrĩ na matinga matatũ ma macani gĩgĩtongoria. Harĩ matinga maya Gacharage nĩ ĩrarĩ na marĩhi ma igũrũ makĩria ma ciringi 62 na thendi 90, gĩgĩcokwo nĩ gĩthĩi kĩa Makomboki kĩrĩa kĩrarĩhire bonathi ya ciringi 62 na thendi 50, nakĩo gĩthĩi gĩa Ikũmbĩ gĩkĩrĩha na ciringi 59. Na kuona mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwe wehokeirwo nĩ President kũgacĩrithia thũgũrĩ ya macani, kahũa o hamwe na iria, arĩmi aya macani marakuruhanio ũgacĩru ũyũ nake, ũguo makĩenda ndakahagũrwo. Na Gachagua harĩa gĩtĩ kĩrĩa aranyitĩrĩire kĩa ũrĩmi kĩa macani, kahũa, nĩ tũranjĩtie gũkĩra na nĩ tũrakenera ũrĩmi ũcio. No ithuĩ gũkũ Central gũkũ twĩ mbere na nĩ twetĩkia, na niĩ njũĩ ũrĩa gũthiĩte na mbere. Ta Makomboki nĩ tuongereire ciringi 15 kuma last year. To ũguo ningĩ marauga angĩhagũrwo nĩ ũhoro ũngĩcũngĩrĩria mũthukathuko wa gĩũteti bũrũri-inĩ, ũrĩa macũngĩrĩra onaguo ũngĩhutia thũgũrĩ ya macani. Ta gĩitinga ritũ rĩa Gacharage nĩ tũrahotire kuma ciringi 42 last year, this year tũrarĩhwo 62, koguo tũtingiuma thutha wa Gachagua, nĩ tũhotete kuona maũndũ maingĩ through Gachagua. Ithuĩ nĩ tũrona tondũ kũringana na bonathi ĩrĩa ĩraheanirwo last time nĩ ĩrokire wega, ĩrokire ciringi 62 na tũtirĩ twarĩhwo ta mbeca icio rĩngĩ. Rĩu ona ithuĩ njeci ya nduthi nĩ tũkũhota gũkua andũ acio mararĩhirwo tondũ nĩ arĩmi aitũ nĩo tũtungataga. Marĩtie ũũ me mĩena ya Gakĩra na Kangarĩ rĩrĩa mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Munyoro athiũrũrũkĩte mĩena ĩno kũngania mawoni ma mũingĩ mbere ya mbunge maikĩtie kura kerĩ ga kiumia tũthiĩte. Matikanariganĩrwo bũrũri ũyũ andũ arĩa mathire mũtitũ gũtũrũĩra mathire nĩ ũndũ wa mĩgũnda na matiendagia andũ aitũ, na ithuĩ tũtigetĩkire gũkũ atĩ rĩrĩa tuorio twĩke kaũndũ kangĩteithia mũndũ witũ tũtuĩke a kũmũkunyanĩra kana kũmwendia. Na nĩkĩo ndĩrenda andũ aitũ matwĩre, na nĩndaigua makĩaria na mũgambo mũnene mũno, marenda kura ĩyo yoka wa kerĩ tukauga Gachagua ikare tondũ ndarĩ ũndũ ithuĩ atũhĩtĩirie. Ũguo nĩ wega kũmenya andũ aya a Kangarĩ ona no mekĩre wũira ndatinda ngĩcainithia fomu ici na andũ maroiga Rigiji gũtirĩ kũndũ arathiĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ andũ nĩ arakaru tondũ wa rĩrĩ andũ aya matiokire kuoya mawoni kwĩ mũingĩ matanathiĩ kũ impeach deputy president kana gũtwara mũconi ũcio mbunge. Matingĩtũrutithia wĩra wa wana tũkĩre kũmathura thaa 10 tũcoke tũtigĩte mabiacara maitũ tũcoke ningĩ gũka kũiyũria fomu. Ũcio nĩ wĩra mataratũrutithia ũtarĩ mwega. Tũraiga atĩrĩrĩ Gachagua angĩinũka we akorwo nĩ wainũkĩte mbere nĩguo tũraiga Kangarĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.